Nareke mwera wite witu mutu gutiri kindu kingi muthondeka na tiga ikuona ta kwirocia roro waganu gukira ruria rugi waganu ni waganu mutu uria ni wagabangi no ria wamoranagia andu ni kindu kimwe maitho-ini ma Ngai na ruciaro rutura rukumaga ruria rungi ati ruru ni rwaganu gukira ruria rurariho gutiri waganu akiredi gutiri waganu mweru muti uria cianaga waganu Jesu ni okire nigetha umunywo thiini wake nigetha matuike athingu na matuike Ngai aria matamunyeirwo muti ucio na mangioha kiremba no agikuo-ini na no aganu ota aganu aria angi ona mangĩtua disciple Jesu okire nigetha ihinga ici ciothe ithario na miaka 2000 gĩko gĩkĩ gĩothe gĩũkĩte nigetha gĩthiĩke ũrĩa ũmwe wakuire nigetha tuone muoyo na ihinda nĩ ikinyu na nikio turerwo ati hakuhĩ ota mũromo-inĩ mwathani arogocwo nigetha tweherie maheni maya mothe nigetha mũndũ atige gũthuthagĩrwo na kĩremba na ndũĩ Jesu mũndũ ehithage kwa disciple no no ngeingata ũrĩa ũngĩ tareke ndĩmwĩre andũ arĩ buru niĩ hikanĩtie kwa Eliud Wambu no mũnyingate Johana ũyũ agacoka akahikia mwarĩ wa maitũ brother yake rĩu mũkũnyingata mũndũ arĩ rĩu atuaganu tũtingĩhota kũmaingata kũmeka ũndũ kĩrĩa na mũkũmaneganagia mathiĩ kwa disciple na no kĩrĩa andũ mekũruta macoke makona nguo ndaihu rĩu Jesu nowe ũkĩthondeka andũ ici ngurubu nĩ cia maheni Jesu nowe ũkĩthondeka andũ to nowe mutheru atonya thiini wa mundu akuraga mwako wa tene uria wari muru uria wagiragia andu magire agakoke mweru mwathani arogocwo